Makĩaria marĩ nyũmba-inĩ ya Azimio taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, athuri aya a ikundi itiganĩte meyumĩrĩtie na kwambĩka kambĩini ya gũtigĩrĩra Raila Odinga na Martha Karua nĩmahotana mũthenya wa gĩthurano. Athuri aya rungu rwa ngwatanĩro ya kanjũ ya athuri ya Azimio maugĩte makinyũkĩtie ikinya rĩa gũtambia kambĩini kumana na ciĩranĩro cia Azimio. Tũkwendaga tũcemanie tũranie atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ya mbamba ĩroka rĩ, na tondũ nĩ tũĩ biũ biũ nĩ ĩgũcinda rĩ, ithuĩ ta athuri rĩ, tũgakorwo tũrĩ ha? Nĩ twaria ũhoro wa ũrĩa tũngĩteithĩka economically, na nĩkĩo kũrerwo ũhoro wa iganda cihingũrwo, nĩgetha tuone kũrĩa tũgũtwara product citũ cia iria na macani na indo iria ingĩ, na ciana citũ ciandĩkĩrwo kuo. Nĩ tũkwarĩtie, nĩ tũkuonete ũhoro wa inclusivity. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa ikundi cia arĩa marũĩire wĩyathi augĩte gũtirĩ hĩndĩ ikundi icio ingĩthiĩ mũgarũ na thirikari, akĩranĩra kwambĩka kambĩini ya kũhinyĩrĩria andũ ethĩ mathure Raila Odinga. Ithuĩ ta arũĩri a wĩyathi tũrĩ andũ 27,000 hamwe na ciana citũ ona tũguka twitũ nĩ tũkũmwachua na twĩna ma atĩ thirikari nĩ tuoete ona korwo tũtirĩ nayo. Athuri aya maugĩte marekĩra Azimio kambĩini kuona nĩmahete atumia na ikundi itiganĩte ithenya rĩa ũtongoria. Twaria ũhoro wa kĩrĩa kũrĩa athuri marutaga mbeca rĩ, ithuĩ tũrĩ arĩmi arĩa aingĩ na tũrĩ mwena ũmwe wa Nyĩrĩ nĩ ũrĩa ũkoragwo na kahũa na macani. Nĩ tũrenda o ũrĩa tũronire bonathi yambĩrĩria kuongerereka ya kahũa ĩthiĩ na mbere na tuonage kĩndũ kĩega atĩ ũmũthĩ nĩ tũgũcoka harĩa twarĩ atĩ mũndũ no arũgamie kĩndũ gĩothe na gũcaria kinya tũbeca thĩinĩ wa kaũndũ kau. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.